ari hedi muciari gagongwira mwana wakwa atatire na school fees nake mwana akarigwa atiri baba na mami ndona mutire na school fees na ndirarigo nginya kumwira kiratu giakwa nikirahihinya kana ndirariganirwo ni kumwira ndakombete tubesha kwa basa kuria thukuru ndirarigo ngukwira atia twina mathina maingi ndi understand mwena thina aciari yakwa gwika atia kana hindige thukuru nyajia kibarua ndimuteithirie kurihira ciana ici cithutha witu ni ndailema ikoraga hari ciana na muciari makireta ru turacokia ciana thukuru ni murona ria maisha me maritu tugwika atia thini wa studio twina mutarani twina kani counseling psychologist wa Dr. Elizabeth tukwaraniria na twiyuria turi aciari na twiciana tuguikarania atia na wiguano na makiria hindi ne twene rituhaga muno ya school fees tondu wiguaga hindi no niguo muciari aciari mahitanagia aciari ri makahitania uria wina munyaka wa korona aciari ri ciari na ciana hindi no niguo mahitanagia ikorona kiuria kana woni kana ina gathina karakugia kegi uhoro cio wa ciana gucoka muthenya wa rucio thukuru na rwari go gukaririria atia tutumire na gondu kwara twandike ritwa riaku nigetha tukerigo guteithiriria tondu kira gukaria ni kwendana tigo twacira ke tunyita mugeni witu gani etagwo Dr. Elizabeth. Good morning. Morning to you. Uhoro waku ni mwega muno ruigia kugeithia wa kia maitu na ni ngwire wake awa wake maitu wake maitu ndegire mundu agithagio matatu kana meri uhoro waku ni mwega muno ni ukoretwo na mwaka mweru mwega tondu twirigaine last year twirigaine mwaka ucio ungi o kahinda tagaka in fact na twacemanitie o tukiaririria uhoro wa ciana gucoka cukuru niguo na tukiguthwo ni kaundu ko kari iguru muno tukiaga kwaririria wega uhoro ucio tugicoka direction ya ciana ndi mwega muno na mwaka ucio wakwa urari mwega na ndiracokeria Ngai ngatho ni kiheo kia muoyo na ndakena nigukuona uri mugima we ni kurura ndio no rikanagia covid ira kiagiete andu na masiasa maingi na siasa no ni turagoca mwathani no igwa ngikira ngineana gitogo ambe witamburuke nigetha mundu akumenye wega ni undu wa mundu urakuona ringi rita ria mbere ni njitagwo Dr. Elizabeth Njani na ndi mutarani na niho wauga uhoro wa clinical psychologist maita maria maingi ngorago ngika counseling kana therapy ikonainie na andu aria marahuthira dawa cia kulevya na muno ni ndira focus na ciana tondu ni ndi special interest na ciana I also run a mentorship program ya ciana over the holidays itagwa teno tucitaga renewal relate yourself renewal relate your story weyeruhirie rugano rwaku tondu tutuire na rugano rukuru na nduo tuthiaga naruo na mbere haya Jani madam Jani tareke tuyuria atiriri hindi turacokia ciana thukuru ri ciana ikona ni kuri ki anxiety kiundu giukaga tugitaga githagathago na kuu thiini ukeigua ni ndiracoka cukuru no nginya njoke ndiracoka atia na in fact ona tiga kwambiriria uhoro waku ucoka cukuru tambiriria cukuru ikihinga ni twahingire wiki igire thiru tondu wiki o ya mwisho ya ciana kuhinga ri no wicirie ni ciana ciothe ikoragwo itegereirie kuinuka ni kuri nyingi muno itaiguaga kuinuka korwo ni kuri uhoti mwarimu no atigwo na ciana tondu ni mararora moritu maria mari mucii kiria arathie gukora na uria maguthie guikara koguo ambagiriria iyo tweta anxiety o haria cukuru tareke tucoke thutha hanini mwana uri we high school ri form 1 nginya form 4 ri nikiko ikumugia ni maundu mariko makoma kimugia wa mbere ni uyu uria umire mucii na ni uyu uria atigire mucii na kahinda karia marakorwo cukuru ri ti kahinda enough arona kangikorwo gacenjetie undu ona umwe mucii athire cukuru atari na fees njiganu na netereire ati macoka midterm ni agakora muciari amuhe bithi akiwaneo kanuthu ni acoka cukuru ndarikitie bithi ya tamu iyo no ramwira ainuke okuria mucii kuria bithi itonekire no ya tamu ino na ni agucoka thutha wa thiku 10 kana cimia igiri na bithi ingi mwana ucio anxiety ikoragwo iri nene muno niguaga tararituhiria ciari yake murigo mwana uyu ndu uria wa mbere ni ayuragia no nginya athome undu uyu ugathira ri no tondu mucii ni wamurire we witagithiji ukamwira atiri Elizabeth thie cukuru we ni we ugatugarurira muturire witu mwana ucio aturaga kuo no meciria maita maria maingi mari na kuria atigire tondu ndoyaga gukora atia ndoyo ni mathiri mariku mangi agukora wi namo on top of that
mwana ũyũ no ũkorwo kũrĩ ciana ingĩ iramenya ũkĩa wanyu. One kwanja thukuru kwĩ mũhũthanio, thukuru nginya nĩ ta kwandĩkagwo nginya arĩa mena bill, kwanja tiga ũguo hĩndĩ ithuĩ tũgĩthoma nĩ kwaheanagwo ka meal card. Na meal card nĩ gakuga nĩ ũrĩhĩte school fees kana ndũrĩhĩte, wakorwo ndũrĩ na ka meal card. Koguo ndũngĩrĩa. Mwana ũyũ rĩ, angĩona mũrutani kana nĩ tuge nĩ deputy kana ũrĩa ũthiaga gwĩtana marĩtwa kũingatanwo ambaga gũtuĩkĩra. Koguo mwana ũyũ rĩ atũraga thukuru na hahũ, tondũ no ndagĩka yothe erwo ainũke. Wa kerĩ, erwo ainũke arathiĩ kũ na gũkora kũhana atĩa. Nĩ ũyũ ũrĩa agũtigire gĩthĩnji ndũrĩ wĩra, ndũrĩ handũ ũngĩthiĩ kĩbarũa, rĩngĩ kwĩna mũrimũ mũciĩ, mwana ũyũ ndoĩ kũrĩa egũthiĩ, koguo atũraga akuaga mũrigo. Na harĩ ũndũ niĩ ta mũciari ndeĩkĩra iratũ-inĩ cia mũciari rĩ, harĩ ũndũ njugaga, to nginya mwana athiĩ cukuru tondũ nĩetwo cukuru ĩyo na ndũngĩona bithi. Cukuru irĩ kuo na cukuru nĩ hakiri cia mwana. Kuna njĩra nguhĩ ũratwĩra atĩrĩrĩ, we work with what we have. You work with what you can afford. Angĩkorwo ndũngĩhota cukuru A kana B, ĩyo nĩ inter-county. Mwana waku no Nairobi nĩ aretirwo Nyĩrĩ kana aretwo Naikuru na nĩ cukuru ya boarding, ũrarĩha ngiri 20 tamu na ndũngĩ afford. Harĩ cukuru ĩrĩ hau hanyu ya day na nĩ njega, na thukuru ĩno ĩrĩ at a fees you can afford. Na cukuru ciĩkuo nyingĩ na nĩ ikũhĩtũka wega. Tondũ rĩrĩ, mwana mũgĩ rĩ, gũtiramakania arathiĩ cukuru ĩrĩkũ. Kĩrĩa gĩgakorwo kĩrĩ tofauti rĩ, no atĩ no agũithie grade nĩ kwaga competition thĩinĩ wa cukuru ĩyo. No marahĩtũka. Niĩ harĩ haitũ gĩcagi rĩ, harĩ cukuru ĩrĩ ciana nyingĩ mũno na ndĩrahĩtũkagwo. No mwaka ũmwe nĩ kwagĩrĩ na mwana wanyitire B+. The first one, cukuru ĩyo ya day, na nĩ bithi magĩte cukuru kũrĩa etĩtwo. Cukuru ĩyo mũthĩ ũngĩthiĩ gũcaria gĩtĩ gĩthĩnji nĩ ũgũkorwo nĩ ũgũtuma. Tondũ nĩ ya thirikari na nĩ ya day na nĩ yagĩire ĩtagwo Karĩma Secondary School. Ti Karĩma Boys ĩrĩ Ũthaya, Karĩma Boys Kĩrĩnyaga handũ hetagwo Karĩti. Atĩ cukuru ĩyo ũgĩthiĩ kuo rĩu nĩ ũgũkorwo ũgĩthiũrũrũka. Thiĩ kwanyu kũu twacemania na mũheshimiwa, harĩ thukuru ĩtagwo Kĩrĩti Secondary School, nĩ mixed school. Cukuru ĩyo nĩ ya day kuma rĩrĩa yambĩrĩirio na ĩtũraga ĩhĩtũkagwo. Atĩ mwana etwo Nyeri High aga school fees mathiaga kũu na nĩ mahĩtũkaga. No mũnyaka ũrĩa wĩho nĩ atĩrĩrĩ gĩthĩnji, mwana uma Kĩrĩti kana Karĩma kana Alliance rĩ, gũtirĩ university yandĩkĩtwo ya Alliances kana ya Kĩrĩti kana ya Karĩma, nĩ grade na course yaku na no agũthoma. Rekei tũtige kwĩyũraga nĩ ũndũ wa rĩtwa rĩa cukuru. Rekei tũgerere harĩa tũkũhota na twĩraga mũciari atĩrĩrĩ, aria na mwana waku tene nĩgetha ũmwĩre na mũbanganĩte atĩ no ahĩtũke o harĩa angĩkorwo arĩ. Rĩu aciari agĩtuĩkĩte ũguo ĩ, hĩrĩa tũrĩ na mbia nĩ tuonetie ciana citũ extravagance. Twamũtwaraga kũrĩa guothe tũkwenda, tũkamũtwara angoni ta weekend, tũkwenda gũthiĩ kũrĩa na gũkũ guo mĩkawa ĩno ya goro. Kamau anjĩraga, Kamau akang'etherio tũkanake anjĩraga gwĩtagwo Werũ Tarĩngi, mũrarĩa irio cia goro, you know, have flamboyance kana extravagance. Then nona COVID nĩ ĩrokire, nona mathĩna nginya gũbutwo wĩra nĩ ũthiraga. Mwana ũcio ndahotaga ku-adjust kana egwĩka atĩa, tondũ ithuĩ tũrĩa ciana tũkĩhote ku-adjust, mwana nĩ eku-adjust. Mũku-adjust hamwe na nĩwe ũkũmwĩra ũrĩa kũrĩ. Kĩrĩa twekire nĩ kwaga kwĩra ciana ũhoro wa ma na tũkenda maikare harĩa tũtarahota. Na ona to kũbutwo wĩra, ona ithuĩ nĩ tũrakinya kũiga kĩrathi tũtarahota. Na nĩkĩo ũraigua tũkĩrwo mũthĩ rĩ, despite the economy, we are living beyond our means. Nĩ ũrona mũndũ ũrenda gũtwara, ta rĩu nĩ ngwenda gũtwara mwana waku kũrĩa waku athomagĩra, no ndiramenya atĩ gũtwara kũu gũkaga na cost, no nĩ ndĩrenda tũkorwo tũigananĩte. Na ũngĩhota kwaria na ciana ciaku, tondũ o mũciĩ nĩ wagĩrĩirwo nĩ gũkorwo na kamũkũnji yao, nĩgetha mwĩmenye
mũrĩkĩmenyagwo no andũ arĩa angĩ nanja nĩgetha mweherie kĩagago gĩkĩ ciana iragĩa nakĩo nĩgetha amenye atĩrĩrĩ niĩ no afford haha kana no njage ku afford haha nĩgetha wenda gũthiĩ werũ ũcio tarĩ ngiri ũgũthiĩ na njĩra ĩrĩkũ ĩrakwĩra atĩrĩrĩ waka extra hard nĩgetha wone mbeca cia gũthiĩ werũ tarĩ ngi no ngĩko harĩa mũhuko ũranginyia nĩ hau harĩ ngiri reke twerewane haya kaũndũ kage ga ciana no iguo thukuru gũthirĩkio inyuĩ mũkwanja na mũrĩ athĩni andũ nĩ kĩũno kabo na ciana citirĩ chills no ningĩkwĩra na njunge cigo ciakwa ciria mathama nacio kwanja cigo nĩ itonga na nĩkuga wewe sikuje group yetu mwanaka gaginya belonging ndarĩ na ĩyo nĩyo twĩtaga bullying ĩrĩ sato kana ĩrĩ violent ũgakora nĩ kũrĩ physical bullying emotional bullying economic bullying even academic bullying nĩ cia mĩthemba yothe no ngĩũria mwana waku no akwĩre kaũndũ anerwo ta rĩu he mwanake ndĩrekaga counseling na thĩna wake ũngĩgweta gĩkuũ ambaga gũtuĩkĩra mwana ũcio ndonire nyina ahurũkire aciarwo ũguo koguo areretwo nĩ angĩ no nĩerire mwanake mũratawe atĩ nyina ndarĩ ho koguo ogacagacaini ya kũhanĩka kaũndũ rĩ mwanake ũrĩa ũngĩ akera ũyũ ona nĩguo wega ũguo nyũkũ akuire mwana ũcio atũraga na ihoru ũmũthĩ ũngĩaria ũhoro wa gĩkuũ ambaga kũmaka tondũ nĩekĩrirwo guoya harĩa na akĩonio nĩ tarĩ we kwarĩ kwanyu gũtirĩ kũndũ kũngĩ gũkoragwo na gĩkuũ na maũndũ maya nĩ maragitĩra ciana citũ hinya ũrĩa ũngĩ nĩ rĩrĩ mwana agatuĩka nowe ũrĩingatagwo nĩ school fees mwarimũ oka kĩrathi gũkerwo atĩ nĩ gĩthĩnji wagĩrwo ũmũthĩ ona rĩrĩa atarĩ we ũmũthĩ nĩ ũrainũka nĩ tũgũbangĩire ithuĩ na tũgakwĩra kĩrĩa ũgũtũrehera ũgĩcoka mwana ũcio ndarĩ hĩndĩ akoragwo na thayũ na rĩrĩ njũrie ndagĩtarĩ anga maũndũ marĩa maingĩ mekagwo mũndũ ya high school nĩ makuaga part nene mũno ya mũtũrĩre wake after mũno tondũ nĩ ũkaririkana na nĩ ũgũtũra ũririkanaga kĩrĩa werirwo na werirwo mũthenya ũrĩkũ na ithaa rĩrĩkũ na nũ na mwarĩha tondũ nĩ ũndũ wa gũturirie na nĩ ũndũ wa kũgĩteire hinya na nĩ marona we tuwe responsible ta rĩu ũngĩrumanio na mũciari waku rĩ nĩ ũgũtũra wĩcokeire ona harĩ mwana woririe nĩ aciari akwa magire gũtonga nĩkĩ tondũ atũrĩte athirĩkĩtio na ndarĩ handũ ngurubu-inĩ akaiganĩra ta rĩu ũngĩona cukuru iria irathio nĩ ciana cia itonga rĩ mwana ũrĩa umĩte kĩrathi gĩa thĩ rĩ amenyekaga o mũthenya wa mbere nĩ ũrĩa arehwo ona nĩ ũkũigua mwana agĩkwĩra nĩ baba dadi nĩwe ũgoka kũnyona ũkerwo ndũgoke na thuti ĩno ndikwenda ũgoka na thuti ĩno kana tũmaaniko handũ ha ũke tondũ nĩ ũroneka we ona nĩ ũcapĩte ndakwenda handũ mũgũtwarana tondũ no arĩthirĩkio nĩ ciana iria ingĩ then woka ũkuĩte mbagi ta ĩyo nguĩte na kajuara watwarĩra mwana visiting nĩyo mwathiĩ no kũrĩa kũroka na ngari buti nĩyo ĩna kitchen nĩho tũrathiĩ kũhiũhĩria ngũkũ na kĩna microwave maũndũ macio mothe ũkona ciana nĩ irakua na igakorwo ci affected mũno haya ndagĩtarĩ nĩ ndahinga thukuru ndathi ndakora maũndũ ti ũrĩa ndatigĩte bas na kũrĩa nyuma na maũndũ thukuru ratũrĩte mburĩtwo ũgekwo body shaming ũgĩthirĩkagio rĩu rĩngĩ nĩ wainũka mũciĩ rĩ nĩ wambaga gũthimĩra o haraihu kana nĩ kũrĩ ũndũ ũcenjetie na nĩ maũndũ maingĩ mũno telltales ikoragwo nyingĩ mũno cia kũmenya gũticenjetie tũroraga kuma o kĩhingo na nĩ ũthiaga ũkĩmenyaga indo iria igũkwĩra kwĩna ũgarũrũku thĩinĩ wa mũciĩ na mwana angĩkora oke amũrore one ũrĩa mũraikarania we na mũtumia waku rĩ nĩ akũmenya nĩ akona bithi kada kona irio iria mũrarĩa rĩ na ũrĩa ũraria irio ikĩrĩo rĩ nĩ igũtũma amenya kana kwĩna school fees kana gũtirĩ na ĩkongerera anxiety ya mwana atĩ mwana ũyũ ona arĩ mũciĩ ndarĩ hĩndĩ araigua iganĩire aikaraga tarĩ mũrwaru hĩndĩ ciothe ũgima wake wa meciria already nĩ affected na ũgacoka ũgathũkĩrĩrio mũno nĩ maũndũ mangĩ angĩkora no akore kwĩna mũrimũ mũciĩ ũcio nĩ ũndũ ũngĩ wa gwĩkĩra mwana anxiety nene mũno ndoĩ ka mũrimũ ũyũ ũkũrĩa mbeca ciothe ndoĩ ũrĩa gũgũthiĩ na mbere nĩ kũrĩ ũngĩ ũgĩragwo akainũka gũkagĩa na gĩkuũ kĩu nakĩo nĩ kĩndũ kĩngĩ kĩninaga mwana
ugima wake wa meciria na njira nene muno. Iyo ekiri permanent ni hari kaundu kagi gakoragwo ge karitu muno muno bwana Githinji. Mwana kuinuka agakora murango ni kiberi aciari ni matiganire, arainuka kuria oi ni nie nawe agakora nie ni ndathire agatigirwo we, kana etereire kuhingwo agikinya gate-ini ya mucii muciari wa mutimia uria umagarire akamura ndurathie na kuu turathie wa cucu kuu nikuo turaikara riu, reke kirimu kiu kiikaragie. Mwana ucio undu wa mbere ambaga kwiyuria nini ndatuma guthie uguo, akuaga guilt iyo throughout his or her life. Haya, mwana ni aiguaga ena uritu wa gwitinangia ahe baba wao wendo na he nyina wendo, akoragwo na thina munene muno, na nikio ona riria divorce irathie through the normal process twiraga aciari haririria iciana na mucire kwina process iteno irathie na mbere, tondu riria mukameta haha mumere mathure ri ni makaremwo ni guthura. No rimwe ni twikaga kaundu gatari kega Githinji, nie ngakorwo ni ndira poison ciana iguru riaku, ndiracionio maundu maria moru maku, kana we niwe uracionia ni iga take side na icokaga kumenya gutiari guo thutha-ini. No mangikora ni mutiganite, mwana ucio aturaga na thina. Riu taru ngikora taru nituge wainuka wakora aciari matiga gwika atia ndi mwana wambaga gutukanirwo, na riu uguthie na uria ukwirwo ni ucio wakora, na ringi ni undu wa maruru maria urari na mwaka ni nithire ri ni ukumwira wathie kuo uheo school fees, koguo gwika atia nguikara kuu. Mwana uyu mwathukia uturo wake kumanagia na hau nginya miaka iria yothe agathie na gutura amumenete inyuinyueri. Wende kunjira turi aciari no nginya tu make sacrifice ni ndo ciana citu, ni mukumiki rimwe na mumaikarie thu mumere gukinyite haha na nikurathie no na nikio wonaga igoti-ini ria ciana ri miaka ni hari miaka ikinyaga ni muheago custody ya ciana kuringana na miaka. No kerwa atiriri wina right ya kuonaga ciana ici na mwina right ya guthia kuona muciari uyu ungi, no we ni ukwirwa atiriri no nginya responsibility ciaku uthie na mbere nacio. No miaka irikinyaga ho makerwo riu mathure kuria makwenda guikara na ni mathuraga o kuria mangienda guikara uria mangienda guikara no kore nginya uya iga guku no tondu ngeko ni ciana makiria umwe ona ni ugwikora atiriri we uraugaga ndiraugaga ni we muru ciana iga guthura nie ngatigwo wiki. Haya, tuke hana ke muciari ni twari horo wa mwana nigetha turekiririe muciari nake ri nigua na murigo muritu muno hindiria aigua ringi ndarahota kurihira mwana school fees, undu cio ni ugiaga muciari ona ke muciari ni agiikaga na ni hakinyite handu especially arume mena thina munene muno tondu matiaragia ndoyo guthii gukomba mundurume uri ungi tandu arago kwa mucii mutumia ni atikwira gutire school fees ni nguririra u nona atimia ni twaragia tugacemania tukaria tukeiturura correct kana ni uguthikiria kandu uguthikiria na kiria uguthie na mbere uthii ukauge ri tutiramaka no ni ndeyaria kaundu kauri ni kamba kanjehereria murigo ni ukuhe kaidia no uthie haha ukoe ngumba cuka no uthie hari ugakombe no nyu ni mwambaga gukua na kiundu kiu nginya riria gikaumira ati nikirono ni public na nikio rona arumia ingiri ni mareruta muoyo na njira ya raithi muno gukira uria kurari mbere tondu ena uritu na uririkane muthuri niwe kiongo kia mucii, niwe wagi ni gukorwo akiruta indo, niwe wagi ni gukorwo agitungata family yake akinyaga handu akeyaga na arona ta nginya andu acio ri mamwagire ni mamwagiire kiene nake ne yagiire kiene mundu ucio akambirio kuhinyiririka na guthie nathi murimu wa meciria goko ukimuingira koguo gutiri takoragwo na murigo na kahinda tagaka ri ta riu riro naniria ciana irari na ciumia igiri tatara haria marathiaga thiku 8 thiku kiumia kimwe urarihire bithi 20 urathoma mieri 2 20 ugitara mushara waku ri ndurakinyia 20 wina kuria cie barua no ni werwo thutha wa ciumia icio igiriri ni turenda mwana oke na school fees ya tamu iyo ratigitie yothe na mbiririe tamu ino. Haya izitoshe ministry geka wege kauga atiriri ciana itikaingatwo ni undu wa school fees no ndunatwarira mwarimu kindu gia kuria irio ni icio cia bebe ire goro boco ire goro ndengu ire na goro mwarimu akugura irio naki na ndahetwo mbeca
gutire mbeca iratumirwo thiini wa cukuru ireretwo capitation ira maraheo ya ku relief gutire mbeca andu me cukuru ciana icio no nginya ingigea na thina na niho tureyuria ati niki kiatuma kugie na strike ciana icio ciahota ikwaga guikia mahiga niki ikwaga kuma cinuke niki koguo miena yothe ri tamenya gutire handu atari na stress ndagitari hani horu rukire gatumire thi thukuru hindi wa kinya ni hindi ndakinya tugu survive atia nona mwana mathira mau mothe mari kuo na kuri mundu rakurira tha ici uguo wagwete niguo aragerera egukupu atia undu wa mbere ni ndirauga na nejuaga ti hindi ndambiriria kuga ungikorwo ngihota ku afford school fees area iri kuria iguru na nitwerirwo 100% transition twara cukuru ino urahota ku afford ona ngone ndi hau hanyu oyo hau hanyu tondu ri onacio mari kuo ni andu na ni marathoma no ngitwiria hindi ya tene ri andu matiathiaga thukuru icio iri kunene ni marathoma na nikio turerwo atiriri rekei tuthondeke school of excellence ka constituency ini gaitu nigetha ciana iria ikuremwo ni guthii na kuria ri igathie tariu ucio wahitukira haha ri ni mari cukuru na cukuru ciao nyingi ni ire kuo cia ndi tondu kuri iria cia boarding na matingihota ku afford ni athie cukuru iyo nigetha unyihirio murigo nawe muciari tiga guthie kirathi kiria gitari giaku tiga gwenda gutura bururi ucio taringi tondu riri maisha ni marituhire na ndungihota taikarai thi mwaranirie mumenye atiriri tuguikara na njira ino na haha niho tungihota kugerera no weta muciari wimenye no kia waku nigetha umenye atiri nguhurithania mathabu maya na njira iriku niguo wa keri tiga gukua na thina wi wiki ciaria kuria kuri no teithio tondu ni kuri na nyamu tureta riri basari ni iheanagwo tiga kwirora ati tondu ni nduraga ta githinji ndina tairi ni ndigithio kwianika kuria kana kwara raini thio kare raini uheo basari ura ngiri icio ithatu kuheo kana ithano ni ikuheria ithenya kindu thie kuo no thaigana nacio thukuru na ni uguthaithana na ni ukuerwo mwana nduri ongi maroni maria turoya ri rekei tuwe financial management itu ina gathina na financial management niwe ungithomithia kuringana na kiria uraingiria na kiria uraruta tondu today maruta ni maingi gukira kiria turaingiria niki tukweheria hari mihuthirire-ini yitu tuikare thi ta family tugie na mutaratara tubangane niki tukunyihia tariu ungitwara ciana shopping tumeraga atiriri tarora indo iria muragura niki ungiikara utari nakio niki ungigura gikinyie midterm niki necessary niki gitari necessary tuthie tweheretie nigetha tuhote gukinyukia na muciari anyihirio ni murigo na mwana anyihirio ni murigo nacio ciana citu ri tucithomithie ati ni kwagaga tondu ni kuri ukiraga ugu ageterera ati gutiri hindi kungiaga kindu gwitu we no gwitia ni tumathomithie onao kumanage mbeca haya riu ri nacio turagicoka thukuru he mwana uraigwe na anxiety ya gucoka thukuru ringi ningi uria atigire thukuru aririkana uria kwahanaga ri nona tuiga kwi mundu oragia kwa mucii nikuo kuru unake thukuru kuria athoma nikuo kuru nikuo areterera kubulwo nikuo aretererwo gathirike ni akarihe tondu kwi makombaga ku thukuru kwi makombire tondu thina ni wakirire thukuru thukuru kwi mundu umugiaga kwi mundu muigaga na heho na mucii ndenda kuigua aciari ndimucokagio handu ka organization twetaga UNODC na ni madiraga muno na maundu ma ciana ungithikirio na UNICEF ni diraga muno na maundu ma ciana na ni hari kindu tugaga listen first thikiriria mwana na ungienda kumenya mwana anxiety yake ri uria ciuria cia cukuru uria muikarire wa uria araikaraga no ni aciari ingi tutiuragia muthenya umwe ndoririe mwana we a very good national school ngiuria muciari wake wari mwarimu ona akiari munene cukuru akinjira kuria mwana wake arathire gutire bullying ngimuria ni woririe by good luck kana ngithii ucera kwa mwana ari kuo ngimuria kana ni mabullyagwo akinjira ca ndamuririe atiriri tuikarite nake na ithe na nyina nani na mwana ungimuria nduri werwo thio gatahe nduma na cuba urehe aturirie atiriri tutiragwo macio no ni tureretwo tumenja tutengere tumikamate na tuine ndaci na tucoke haya that is bullying yes
no muciari nwaigua arauga kuu gutiri tondu muciari areciria bullying ni kuhura kana eteria wegereire kana teria wegereire agutirio mai kiranunga biũ hure thimũ nakĩo mwana uyu no akorwo akivictimizwo na ndumenye today kwina maundu mangi maingi muno ni twaumire haria twari kwina issue cia homosexuality mwana uyu no akorwo ari victim na nduramenya na mwana uyu ungimenya o riria mungiikara thi mwaranirie nake na nikio turauga atiriri guthikiriria ri ni kindu kia bata muno nigetha umenye mwana uyu ungikorwo ni urona ena kaundu kagarurukite ri kana kaundu utaronaga ri na ni uraremwo ni gukinyira ri mucaririe mutaramu haya rikura tikatire thiko ici mwana araiga ni baba ndirenda gucoka thukuru iyo mami ndirenda gucoka thukuru iyo kana guardian ni kwimareragwo ni guardian no riu ringi ni ndi muciari kana ndi guardian ngona atiriri u mwana ari ni uremi ni rebellion ndi muciari ngomenya atia mwana akwa ni kungathia arangathia kana ni genuine fifi ndenda gucoka thukuru ni maundu maingi muno mangikwira na ni maundu maingi ungikorwo tarona wa mbere angikorwo mutiaragia na mwana uhoro wa cukuru ri na ndwendire kumenywo na kasha ya cukuru iyo ri ni ugutua mwana ni rebellion kaingi ni makoragwo na amwe ni makoragwo na rebellion ringi ndarenda cukuru iyo tondu ti ya kirathi giake na mahitia mamwe mambaga gukira hari muciari ciana no ona uria cietirwo cukuru mwana wa Nairobi etagwo Nyanza kana agetwo Shimola tewa na kuu Mobatha na kuu Kware kana agetwo Turukana Gabatula nake wana kuu akarehwo na guku we ukamwira atiriri uguthie cukuru iyo ugikinya hana ni ngugucenjia ngurehere mwana ucio aguturetereire aikaraga thi ta ihiga riria rikoragwo ruwi etereire no ukamuruta umutware kuona hakiri ciake nginya mathomo ndarathoma aca atakiri wa kuu uginendaga cukuru fulani akiaga gwitwo ukimura ni ukamucariria second term tondu nikuo aratange aingi mari na nikuo mwahupaga guthie aturaga nake ikaraga thi iyo ni warehe thina uri ongiri no akorwo fiu wina thina cukuru na ciari marona ta process ya gucenjia ciana iri nditu muno ti nditu ugikorwo ni urenda gutransfer mwana ri ni ici muno uguthio gwa githomo magutaririe ati urenda kuruta A utware B ukwamba uthie B urie ka kwina vacancy wamenya kwina vacancy ni magukuhe marwa woyo tware kwa githomo makwandikire utware cukuru nayo saini ni undu wake na mbere ciana irayo thiini wa cukuru tamenya kana iretwo nemis kana iretwo ki na mbeyo nigetha akiuma kuu ri ihote gucenjio kuma kuu ithie mwena uyu ungi koguo ri process ti nditu ni ithu tutari na time haya riu ri hena mwanake kana muiritu wina gakesi thukuru na ndenda muciari amenye kaundu kau ni karamuhe anxiety amenye rucio no nginya magekatia magacoka na nigakamenyeka yakombete tubesha kwa basana ndaugire he mwana ahurite thukuru no eritwa kana muciari no ndagire ru muthiri gwenda kwira muciari na nderio tugathie nawe ona nderago tugathie nawe kwina mucemanio wa ciari ya form 2 na ti aciari othe ni aciari specific mwakinya kuonera gukwira atiri ni aciari specific niwe nani no ri ongi na kwirira gate na gate ya cukuru no igwa kwirire ni mucemanio no mwakinya gakwira ni aciari anini koguo mwathio gekora muri inyueri ciana ici ri hari kindu tura adimayaga muno kiri in some of the national school getagwo open door policy ati no uthie kuma Monday nginya Friday ugacerere mwana waku no weekend ndungitikirio thukuru ina gathena ni citu ithwe airetu ndimenyaga niki tari icio ni uguthie na wone mwana waku so long as ni Monday nginya Friday tondu mwarimu ni ona atiriri ni wa sacrifice no weekend nduri kindu sacrifice ite ungikondo sacrifice agari nduri hindi ukamenya thina wa mwana uyu waku na gutiri marwa wandikirwo watumirwo na nikio rona turaikara tutaramenya ciana agikinya form 3 form 4 nirio uramenya mwana ni aragucia bangi niwe huraga ciana cukuru ukoria wakwa acha no karega rekei tutuike committed na tuhote gusacrifice dio kuothi ukamenye tunari na kesi ya mwana urendete nyina university tiga cukuru kau atengeraga hare hoko kangora tondu muciari ndaramenya ka mwana wake ni athomaga the next time muciari ahurire murio thimu wabici ya dean agikora kuguo na resort gutire cia tamu igiri mwana uyu atereire marwa ma ku discontinue haya koguo ri wina right ya kuthii kumenya na ni ugukona rugano ruria rwagiriire kia mucoka mwira wakamwe kauritie kimwe muciari uria thaici ndai na kindu muhuko ageretie gucaria basari ageretie gucaria maundu mothe riu ni araigwa ta failite especially mbere ya mwana wake
ndagwika atia na rucio ni na no nginya kuri kinya ni giki ni kindu kiro urona gigiuka na ndungiurira kiho muciari ucio twambe tumwire pole na tumwire atiriri hari maundu maingi muno angika ahote gukinyukia wetware cukuru thii warie na mwarimu we commit na wewe commit ri we commit na njira ukuhota gukurumirira tondu ndungi commit ucoke ukire muciari mwarimu ni agukwira ukatugie na payment schedule yori rirehaga mbeca tondu ringi no uko ni tubecetereire ni tukwamite kana hihi ni kimbarua kiragite no nio ino one niwe tware cukuru na aririe na mwarimu tondu onao ni mahotaga ni kugiaga na riri taru ndironire ira mwana agitwira tumahothere mbeca ni undu wa ciana iria ninde irateithio cukuru koguo ni cukuru yukite na kamubango kau ni kuri cukuru nyingi ire hau onawe thie kuo wiyarie nigetha mwarimu amenye uri wa kirathi kiu. Thank you muno Daktari Elizabeth Jani. Mundu gitoka mauda gake uria kimwetu tondu nake no muciari na ndirona ni arehire tondu ni gake ni karacoka ruci kama we karibu sana na ona nguria kiuria kia mwana wandika haha aba tugeithia rucini ni mwageithika twageithika wega augwa we form 2 na cukuru ria thomagira ri ndaraigwe kimukenia athia cukuru maguru na ni araigwa tate guthie kuo maundu maria experience ite thukuru no athomagira ni mamunogetie ungimutare ki atia undu wa mbere ni agi ni gukorwo airite muciari ni maundu mariko mari cukuru reke tutige kurora uhoro wa guthie maguru tondu ngikore thukuru ya ndiri gutiri hindi urithie na ngari tondu no ikorwo i hakuhi no ni hari kindu tungienda kirorwo kiri ara experience cukuru thiini tiga rugendo rwa guthie cukuru gatagati ga mucii na cukuru haria arathie cukuru ri niki kiri kuria kirathigitha mwana tondu no gukorwo ni kuri kindu no gukorwo ni bullying ta icio turauga ona no gukorwo ni case ta iria irari kuo thukuru ingi ciana ira victimized ni arutani na ni araremwo ni kwira muciari ni yarie ere muciari kana angikonda angihota kwariria muciari ri no no guandika na be wandika ni amwandikire mutuire na ni tukuhota kumukinyira thegio kuria ciari maita mere kwa ciari mekanyamu na kwa ciari matare etiguo mwana umete kwe muciari utari kindu ringi na igwa tara akihinyeririka agithoma na ciana iria ga pizza na nguku raji mwana ungimwariria umwire atia hakinya ni kuringithania na kurorania aciari thiko cikinya ni kuroragwo muciari arokete ukurora na ngari iriku he mwana wathire kuona ni muciari wake na ngari itagwo D-Max akirega tondu aciari aria angimokete na ma V8 D-Max ni ici kuaga kevo kana ta Joan ni twako twauga ati ona thuti ni marakwira ki dadi iyo thuti ndukanoke nayo ni we ogoka kana gakorora uguo gakwira nduri presentable hari arutwa ari angi agakwira gatuma ni gutiga ngithekererwo ugutiga ona ni marehitha ni turoragirwo ona twakinya tumiaka turi hori ni turoragirwo nginya nguo mwana ono ndimwire atiriri muciari ni muciari na ndari hindi agatiga gutuika muciari waku umu accept uguari tondu nduri hindi ugaswopu wakeri witikire ati kuu ni kuo kwanyu nduri hindi ugathie kwa andu aya na kiria kimute mutuike one ni githomo tiga ni cukuru imutwarite kuu ri mutingironana na githomo ki hakiri-ini ciaku uri ogwe committee niguo ugakweheria hau ri angiko we na vision na umuthe ngiuka ndathikiria mundu auga atiriri champions mationaga muico spectators ni monaga muico wetiga kuona ati muico waku ni pizza eno tarora hau mbere na ni uko hakinya tuhe namba ya kumatha maitu ni mathira tamaka ithu tukoragwo kuria Safe Care Haven ndaugire hindi wengi niyo counseling center itu na noyo rehab itu ngenda gutwariria maundu mothe megie counseling namba itu ni 0715 52 7629 0715 52 76 29 ndagika yothe atuhuria ntukumucokeria kiria tuma na Dr. Elizabeth Jani mwanake kana mwiritu ri gucokora coka thukuru rucio ona mathi makwira muri athini kwanyu hinga matu thoma maria twarirwo kore twathikirie tutingire haha na ningwenda we raje ndorera we muruto ugicoka thukuru muthi umenye rucio no gaikarira giti giki ndi gutura haha no nginya utige guthikiriria uri orerwo thukuru mundu cio arakuingirira onake kiwe nakio tiwe thukumite ni ciari yake
ti andu ari kitondoke gya kindu gyaku gya na muthenya mwega nigucoke na mohoro maitu maitha rĩa thaa 3 Thengio muno turokanire ruciruci ni Ngai atukinyeria no ageithio na Wambui fresh ya Wambui machogololi kabisa nimepokea salamu Nitire Johi ya mama